Kuhetukira mutambo wa Twitter, mutongoria wa rege bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot augite aria mararia uhoro wa magooti maria magathikitwo ni ndereti ya watho ya mwaka uyu ya kigina no nginya mariririe uhoro wa murigo wa mathire maria bururi uri namo na magooti ni mumekuhe thirikari mbeca tondu ndingithie na mbere gukomba gukira uria ikombete. Nafikiri ikiwa kwa sababu tuko na bajeti ambayo ile inaitwa deficit, lazima kama inchi tukue tayari kulipa kodi. Ile imefanyika tu ni kuweka kodi kwa zile vitu za kistarehe kama ile nywele, ile mikucha bandia na ile mambo ingine ile ambaye si lazima ukue naye kimaisha. No ti othe maretekania na murugamo uyu. My colleagues in parliament, those who have public at heart, wale wana umutu kibinadamu, hiyo mbili tusikubali. Ambunge ya aria maranyita mbaru ndereti iyo marauga ndiri magooti ongereire otiga kuri andu aria mamukagira mushara wa makiria ma nuthu milioni. No mũmbunge Moses Ngushine arauga watho ucio werekeire kuongerera igoti ria maguta na gicunje kia 8 harĩ igana ukinye gicunje kia 16 harĩ igana. Mafuta kuongeza, kodi ya mafuta haitaongezeka as long as we in that parliament. And you see this bill, even by the time it was done, this increment of 16%, there was no public participation at all. You know, it's even a breach of the constitution. Ateteri a ndereti no marauga kugathikwo gwa gicunje kia 3 harĩ igana kiria kirarengwo andu aria andike gigathie harĩ mubango wa nyumba riu ti igoti indi ni aria andike marahonokerio mbeca ni thirikari niguo makirwo nyumba iria makaheo thutha wa miaka 15. Kulingana mujibu wa sheria ya Finance Bill 2023 itabitishwa jinsi ilivyo serikali iweze kupata kodi ya kutosha kuendesha mambo ya bajeti ya mwaka huu. Tutaifanyia amendment hiyo finance bill ikikuja, hiyo ya mafuta lazima tuitoe. Hari magooti maria thirikari kuhetukira ndereti iyo igathikite kana irenda kuongerera ni igoti riria onjoria mabatie kuriha kumana na indo iria mendia riria ritagwo TOT riria riongereirwo kuma gicunje kia 1 harĩ igana kinyagia 3 harĩ igana. Hau kabere rirarihagwo ni kambuni kana nduka iria ciendia indo cia milioni 1 kinyagia milioni 50, no riu kambuni na nduka iria ciendia indo cia 500,000 kinyagia milioni 15 ni ciririhaga igoti riri. Hau kabere kambuni cia guthondeka njanjo citirarihagio igoti, no riu ni cigathikirwo igoti ria gicunje gia 10 harĩ igana. Ngari cia ukui wa muingi hau kabere cirarihaga kiria kiingi gatagati ga ciringi 60 harĩ o muthii o mweri kana ciringi 2,400 o mwaka, no riu ciririhaga kiria kiingi gatagati ga ciringi 100 harĩ o muthii o mweri kana 5,000 harĩ o mwaka. Ngari cia mirigo nacio ciririhaga kiria kiingi harĩ ciringi 3,000 harĩ o tani kana 5,000 harĩ mwaka, iria ni nyongerera kuma harĩ ciringi 2,500 harĩ o tani o mweri kana 2,400 ta uria kurari. No ene nyumba ni andu makeneire watho uyu kuona igoti ria nyumba ni rinyihitio kuma gicunje kia 10 harĩ igana kinyagia gicunje kia 7.5 niguo aingi metikire kuriha igoti riu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.